Thank you muno mwiroreri witũ harĩa hothe ũrĩ nĩ twakinya Gilgil kũndũ kwega muno muno kũndũ gũthaka na nĩ kũ indo itigarĩire na mweshimiwa gũkũ studio Martha Wangari ngeithĩka. Asante sana ndageithĩka muno gavana wa Ngogoyo. Thank you. Ndaigua na kibakire ya kugeithia kuona bara koguo ndecia ni uriruga Ngogoyo county uria ndirona acha ni hakurugama ri hau ni sha hau reke ndute wira ndutaga. Thank you na ni turakubatara nawe na umemerekie-ini koguo mundu arute hari ari orwaro mundu arire hari ari na unjitikirie ngigeithie roreri inoro o handu mari thiini na nja wa bururi tondu ni njui na inyu mutuikite international ri ni mwiroragirwo rurenda-ini no ningi unjitikirie ngeithie special muno andu akwa Girigiri turari recess ya hakuhi mweri umwe koguo ndirari on the ground muno turarikiririe kundu gwitagwo Muga na miti mingi mwena wa Element Taita niko turahinguraga ma project ma macukuru koguo ni wega ndehe ngeithi ciao na ndimageithie ward ciothe kuma town guthie Element Taita Marewa West Eburu Barok na kundu twitaga Murinda ward na ni andu wega tondu ni maheire wira na ndiramarutira wira handu ni hao ngeithi cio ciothe ni twaciamukira na thengi ni ndirona mbica by the way na tu video twaku mitandao-ini we kuria Girigiri ukiruta wira ugicamania na andu ni ndiciona ngite mbica ici ni ndaugire twambe turute wira Kamau tondu ona Bible ni yugaga undu na ihinda riagu tondu ona ngikorwo ni ngwaria muno horo wa kiama ungikorwo tari na ground ona kiama gitiga guteithia koguo mundu ni wega ikare macinani na ndreciria tondu ihinda riri rari iritu muno ni undu wa covid mwaka uyu no cio ngi ni ukoretwo wi muritu muno thaa ici ni hindi ciana iria ngegera university koguo ni tukoretwo tugiteithania na community gutwara ciana citu macukuru na ningi project citu ni turacirora wega na ngwiciria ni tuhuranite nacio muno nginya hu tukinyite na ni njui ni ukuhe kaida ga gucihutia hanini no ni ngiuga tu generally ni ati ni ndi macukuru igana ria 110 na primary na cia secondary na ni turongerera ingi taru ni tuongereire primary reto Auckland haria gatagati wa Mahiga na game ni undu wa ciana irathi kuraihu ni tuongereire ni turahingura Mbegi secondary ni tuongereire Ngomongo primary ni tuongereire Kamathatha secondary na ni tukuongerera game reto Kanyawa haria handu ha gwitwo Kikope ni undu wa kuhuthahuthia uingi wa ciana cia Murindu cukuru ya gwitwo Murindu Kamau ina ciana 2,000 koguo ugakora ona tungiaka irathi riu njakite irathi 5 no ciana bado itingiiganira kuri ciana ciri tondu nacio no nginya tugayanie koguo tugeciria handu tondu bara ino ni roka gwakwo ne tuike lane nyanyari ukiraga bara kuma mukiro uyu uthie cukuru Murindu ni kurarehe danger nene muno hari ciana citu koguo tugeciria tugie na cukuru mwena umwe iyo ya Murindu ri thutha wa haria muriaga nyama mwena wa Muthororete na Iku haria Kikope hau kahatia hau uguo riu tugie na cukuru mwena uyu ungi worio tondu population nayo no nene tondu we ngugite tuindo tutigarire Girigiri ugakora riu andu na aria maraigua heho muno kina ngobu aria maranoga ni uikara ruguru maroka mundu akagura kanyamu gake hau agaka koguo twina matura marathi mongererekeire na population igakura koguo ni turi na kioneki kinene ni undu wa andu a Girigiri ni turarora mabara mao na no njuge ndirari kundu gwitagwo Muga na miti mingi no twina contractor we hau witagwo Nyoro nikiaka Kamau bara ona already ni njikire iratka ndari arikia Kirimo darasha ndari arikia tondu twirwo rwitagwo Kirimo na ndari arikia na ni miaka akuite tukanene rathi guthira so bara ya kuma Element Taita guthi nginya Mau Narok ugakora already ni ambukire koguo ingiuga tondu ni turihete nginya horo cio bunge no nginya turorera tukudeal na contractor cio nigetha bara iyo ikorwo i standards iri ciagirire na ni njugite ni andu mana nginya kumira nginya bara kuya mathigi ni undu wa bara iyo koguo ngauga ni ngumire na ndiramwirire ndiramahurira ndiramera mwaga kumithondeka na ihenya ni tugucoka na ndone ni macokia matinga koguo ndira hope ni magwithondeka uria agirire tutanakinya kumitwara mbunge tondu ni bara irakaritie andu muno neguo thengio na andu a Girigiri mukenyitirira na ciuria cia ground uria guikaire mwitukira SMS 22488 mundu mwathomaga nake mweshimiwa Martha Wangari kuria Kahuhia Girls arajira ngugeithia muno ndageithika we mubunge wake ni aguthuraga ni ndakenda muno no ndaumire Kahuhia Girls miaka 20 mithiru 20 years 20 years ago urega ciria gucoka kwe hihi ne tuthiete rimwe no tuthiete uria njagirire guthie ndirecia ni kugia ndageira twana tuingi thiini wa Girigiri nginya ngeriganirwo ni tu twana kuu no ndirecia no tugwithie tukiroraga uria turika na alumni
na ngugo tondu juzi ndari mathiko ma mwiritu ari supporter wakwa muno witagwo Alice kuria Kibiko kuria Ngong na mamu wao nake ni alumni wa Kahuhia koguo kurari na group nene ya ciana ya atumia aria mathomeire Kahuhia so ngwiciria na ithu no tukunjika kamwa ithu ya generation itu nigetha tukioneke hanini no gethie kundu kana ndige nigetha tugeteithiririe ciana icio citu cia iretu ni muragicokire wira thutha wa ukihomuka mweri mugima na mwacoka wira riri maguta mathiete iguru thitima iguru ni ndigwire ndeto icio ta muraciaragia in fact ona group ya andu anduthia town ni mokete nginya office gwakwa matongoretio ni chairman wa witagwo Badi uhoro wa maguta tondu ndreciria no kwanza EPRA yongereire riria twija tutiahotire kwaria na kiria giatumire mwetukire ni riri tondu ona twanegena na wananchi ri ithu twina kanya ga kuruta wira ucio thiini wa bunge koguo tutingiko ni ithu turanegena na andu anduthi no maranegena tukuhana tari okwaya turajoin njuge history yo tondu ndiu kana no uririkana na ndokire inoro hindi yo ni twareganite na finance bill ya 2018 muno ni tani ni ndamiregete for once tondu yaragio horo wa kuongerera indo cia petroleum ugakora nginya lita ya maguta ni rongererwo ya maguta matawa ugakora nginya kwina tu taxes twariho tuhithitwo koguo ni twamiregete muno ngiririkana na ona records ngirorwo twari makiria ma andu 200 thiini wa bunge aria mareganite na finance bill yo hindi yo no ndreciria uhingoria tukoragwo naguo tatongoria kama uni ati andu aria mari atongoria hindi yo thaici nio maranegena na no mariho tondu andu are ri no uranegena thaici na niwe watuhaki in fact ungiririkana tugite no na gwituika the eye service na yatongoragio ni Soipan hindi yo in fact Soipan ari muritu that time tukiona nginya mundu no akorwo na ki emergency ni pressure yari kuo tondu ni twaregete nginya magikinya ku withdraw card citu cia guikia kura hindi yo na indo ithu tukihurwo muno tukirwo ni turahura thirikari na tutirame support no ni tuonete mbere na ari ingi ni monete mbere ati maguta maya no magoka gutugia na ndreciria uhoro wa maguta kama u to andu anduthi kana ngari nginya kindu uguraga uko ni thimiti uguraga haria mace kana haria Gilmart kana haria town testimony thimiti ukoroguraga utware Langaranga ukorogura 650 mundu agukuira irakinya hakuhi 700 kana 750 tondu riu ni giguthie igathie haicite uko ni cuma uraruta na ikuru kana uraruta girigiri ugakora ni guthie iguru koguo impact igakorwo ni nene muno koguo ndreciria ndikwenda kuuteteria muno tondu speaker witu nera tuheire mwerekera uri ekudirwo nayo na committee yo already ni ambitie guikara thi committee ya finance na ndreciria speaker through petition ya mundu na no nginya andu mamenye mena hinya muingi muno thini wa katiba ino tondu na petition ino itanarehwo ni mubunge hari mundu urarehete gwe speaker direct na nginya we kama uno wandikire speaker anytime hindi ria kwina issue kwenda gutwara thiini wa bunge athome handu-ini haku kana wandike through mubunge athome handu haku na ndreciria petition icio cia camania ri speaker ari very clear auga ni turenda kuoneka ni turaria TV-ini na ni turenda kuga ni twadjan tugene hinda ria ku discuss maguta eni eti ni turamenya ona twaria tutingicenjia nginya tuthuthurie watho uri uri kuo turore ni rate taxes iri ko ingituma maguta makinye hau makinyete ni ati atungika nigetha yukethi koguo marahirwo thiku 14 tondu petition thiini wa bunge heagwo thiku 60 kana mieri 2 mukerwo no murehe thiku ya mbere na no murehe thiku ya 60 within koguo thaici ararutire mwerekera mwega muno na muhuthu na arauga ati hari thiku 14 wiki igiri igithira mukorwo mu proposete nigetha tukorwo tukirora andu itu tondu ndeciria ona ithuĩ turarumio kurumio tondu riri no ithuĩ twari kuo hindi yo kana ni twahitukiri kana tugire no the record ni ati bunge ni yahitukiri no mbeca cia maendeleo cikumako no ikuoneka wa bururi cikumako ndreciria kama ukoria wa bururi ri tutingiwa ningi tuigirire mundu no ni tagukiruta ngithakame wanyita no ndiri kindu no ni urathi gukama koguo ri ndreciria Kenyans haria makinyite ri na ndamuthikiriria muno na githinji mukiari uhoro wa andu aria maikaraga maisha maiguru ni percentage iriku na maisha manini maisha mathe ni igana 70% koguo aria ingire ni aria mahinyiririkire koguo no nginya tukorwo tugiciria atiri ni ati atungirehe ona taxes ici na nikio wonaga ona income tax ona taithwi aria marihagwo wega nikio tutaxagwo more than 30% tondu igathithiete thi kuringana na kiwango kirio ri koguo no nginya twiciria atiriri ni ati tungihota KRA no nginya icirie ni ati ngirogota mbeca nyingi itakuumiza mukenya wa kawaida na ngeciria kiria kingikorwo gikiteithia muno ni kuwiden base iyo gukorwo aria ingi nio marariha tondu thaici urakora aria methi muno ri nio marahihinywo no kuri ingi mario biashara ciao na matirariha koguo ngwiciria yararamie gitaranga kiu kia taxes na gikorwo gikirehe andu ingi nigetha
weke kindu gitagwo economies of scale ta cia hindi kaba wone ciringi he karamu wendie tuingi haya good no wende kuona ati itonga ikiri tax ya iguru gukira aria matarikite ndreciria niguo guthiaga kila mahali ona thi ciothe tutingire riganaine mundu wina na nikio woniro na hindi no covid ya guthari president ni ehereirie andu athi tax ino ya kuriha ya income tax ugakora atiri ni rathie nyihite nigetha to caution Kenyans koguo uria uri iguru no guagire kuriha igoti rinene nene na ona ithu no kio turi tutingekena tukiriha tondu igoti rutiri mundu wendaga kuma hindi ya Biblia no kiu nikio kihoto nigetha tunyitirire aya mena tunini nego thengio mwashima matha ndenda tuthigirigiri no mbere yo ri twarie cia bururi kiurio kimwe tu nigetha tuthie gwaku urio Jubilee wathirwo na Jubilee ndathurwo na Jubilee urio Jubilee ithuothe tukire Jubilee tondu ndaigua tari hindi ya thama thama ni gukorwo kuo na nguo guo tondu ona ngirwa transitions icio ingi ni hinya muno in fact ndreciria no ODM ihotete guthira round igiri kwaria ma ni kiama kiriku kingi tondu 2013 ona president Uhuru ariko ari TNA na deputy ari URP tani twajie 202 kwari na NAC kwari na NAK na kwari na ewengeta gwatia ni NDP NAK niyo aya moka ari manyitana niguo yokire na ya C koguo ithiete igecenjania tondu gugikinya 2007 ri kwari na kiama kiriku PNU na giokire mieri igana he githura mieri 3 nigetha tuthurane ugioka ringi tugioka 2013 tukigia TNA na tukigia URP na tukariganirwo na hindi yo deputy president ri ari okuo atanaingira URP ri ari kiama kingi itweka no uririkane gietagwo UDM gigituika kana kiagia na thina akiruga na atano ka UDM ari ODM ari ODM atano ka ODM ari KANU ona othe mari KANU in fact ginya Uhuru ari o KANU koguo ndreciria bado ni gukugia na thama ona tha ici no igukorwo kuo na ndaugo guo tondu ndreciria gwikema kingi kihotete guthira ODM tiga ODM koguo ngirora 2017 ri niguo riu twacokanire tukinyitana ni ungiririkana ni ndaingirite senate na kema kia UDF tugicoka tugicikunja tukiform Jubilee tukiform Jubilee ciama 13 uguo niguo twekorire thiini wa nyumba imwe riu ningiri ni andu ni manjia kweherana na to ithuĩ tondu na nasari ungiririkana ri ni maranjirie kweheranira na marauga ndi tware manwo na guikarania guku gutiraruta wira in fact ndiravuga muthenya ungi ndirari Citizen Why Radio Citizen niguo ndirauga ni ta muthuri umire nyumba na mutumia kiuma gugitigwo gutari mundu tondu nasa maugire ndio ni twehera ODM ni ehera na Wiper ni ehera koguo ni maundu tukuona ona tha ici koguo na tha ici ri no gukugia na thama no kwaria mane atirire on record ri area ati ni rigo ona deputy paterida witu no DP thiini wa kiama kia Jubilee tondu uguo ni katiba yugite so nginya aria tugakinya ni twa resign na kiri ona aya marauga mari ciama ingi ri bado mari thiini wa Jubilee tondu na mbeca turuta 10,000 mweri na no turaruta koguo ri ndreciria o undu uri hinda riaguo kuri hindi gukinya ya thama ya ciama no kire ingigweta umuthi kama unjitikirie ni riri kaundu gaka gakuga at regions ni iracokanirira na Mount Kenya yari ari gwatuika tita wega mutiageire kuga anyita tondu ni hau niho itaretekania naho ngauga atiriri Mount Kenya kuma handu ya Ruma Isiolo Lamu handu hothe mugema turi hakuhi milioni 8 ndukiuga milioni 8 ni swing vote ti swing vote ndireciria ona kwi mundu wagiriire gukorwo na muthingi mwega kurugama na president ta Muikuyu tondu we ni wiri utire watho ugite tutikarugama gutire ndigwetwo utire na nikio ona riu ona ndaigwa Mwangi wa Iria ni ararugama speaker witu ni ararugama nungi Gikuyu-ini kwima Jimmy Wanjigi ni ararugama ona kwa kurugama na ODM no Mugikuyu ni togota governor wa Murang'a ni ndamugweta Mwangi wa Iria ni ararugama ugakora ngauga ithuĩ ni nyarari ya ihinda riri na ndauga guo tondu ni ithuĩ kairitu twetikire turio twetikire turio na tutikurio tuburi na nikio ona andu makianjia kuga ona tugithiaga ri ni turauga ni tugukunyita mbaru Kamau no nginya tuge atiriri ona tugikunyitaga mbaru ri haria ikarundwo ri tukaneo mucuthi ka tukaneo kiero etiguo na ndreciria maundu mau ni healthy na ni maundu magirire kwaria na to ithuĩ tu tondu ni ona kokasi ciothe andu ni maranjia gucokanirira tondu kwaria Kamau riria gigutangathwo tha ici andu ni marekenia na ni hinda ria gwikenia no riria gigutangathwo ukukora regions na andu manjia gucokanirira na nyumba gucira utuku na makauga mena msimamo wao no ngauga ithuĩ ta ithuĩ andu a Naikuru ri tondu ithuĩ ni ithuĩ center
ya maundu mothe mundu wothe uraingira Rift Valley direci ona Jimmy Wanjigi agiukite na Ikuru juzi Kalonzo arari kuo ira ni ira Mudavadi arari kuo mweri utathirite ona Raila arari kuo ona Gideon arari kuo na ni ona Gideon arari Kwale koguo andu ni maranjia kuona atiriri ona ino mareta ngao kanga nduri ndungiuka metha-ini utari na kindu koguo no nginya uke na kindu twitaga critical mass iri ungiuka nego negotiate nayo na direciria kuri mundu ungihota gu survive atari na community ingi kwaria ma tondu uria katiba ikirwo rita riri nikio gwikirwo threshold ya 50%+1 koguo no nginya ungibatara andu angi na no nginya ona kabira ingi nigetha mucokaniri andu aya mari o Jubilee na ni mahuraga Jubilee ri marega kuma nikio giciria mundu akiuma agagithurwo ringi ndireciria democracy kama uri niretekerio guo ni twitikagiria ona ku disagree nginya wina kiama giaku thiini ure kiama kiria gia gutwarire ni uku disagree na management na ndireciria ni makoretwo tukiaria kwina andu mena real issues kana maundu magiriire guthikiririo tondu to kurugaruga tu na nie kiria itetikanagiria nakio kama ni irumi no angikoo ni kuhota ku critique mutakurumana hau noho ni itetikanagiria na ithu atongoria tondu rimwe ni turiganagirwo ati ciana ici cie miciiri ni ithu ciiroragira koguo ria ndiroka haha mukoya miario yakwa ngiaria uhoro wa urathoni kana uhoro tagiriire ri turakorwo tugitwara level itu yo tongoria thi riria uroka gwakwa kana ngoka gwaku kama gucaguritwo Ngogoyo county ngoka gukurumana we gwaku ri ni kuga ndirako ni gugutharau na aria maguthurire matire na bata ta aria mathurire hau noho turanagirwo no angikorwo ni maundu tukuhota gu critique nigetha tukurie ri hatingiko hena thina tondu nawe gwaku gutire kwagagira hindi ciothe ni muikaraga na thirikari yaku mukorania ni turathiure kwagiriire oko ti kwega ukarekebisha ona ithu tongoria-ini witu gutire tungimenya maundu mothe ona ni njikaraga na kitchen cabinet kanjira ha mheshimiwa tutirathie we no ngiaga guthikiriria ni wathie thi na hau niho wanjagia gutera raini ni uriga kitchen cabinet gutire mundu utari gutire mwana siasa ni uri nginya ka deep state gutire mwana siasa utari andu aria mamuheaga mawaida na andu tondu na gutire kimenyo menyaga mothe koguo ni ukubatara kumenya mundu gukwira ma na gutire kindu kibatata kiu ti mundu wa gukuinagira ndukubatara mundu wa gukuinagira ni kwega ni gwathukaga kwira kuna tutirathie wega nigetha kahota guthondeka good riu ri ni tugukare miradi yaku ya Girigiri project no tugithie he thibitari uretwo Wareini ni Wareini Valley Hospital Sambara Sogonoi wa Simon Kive ona niwe urorio ndaigua no gwiciria ona ira ndiraritie bunge na ndiraria twaragia uhoro wa ndawa na access ya urigitani ngauga mundu tari gwitho gunoiri gutari thibitari iyo no athire Girigiri kana athie na Ikuru kana athie St Mary kana athie St Joseph na bei ya guikuruka guthie ku ri no nditu na Rain Valley no yari mugunda wa community yari na ndona na nikoretwo na mugucanio munene no ndikwenda kumiaria muno tondu ni uhoro wa thibitari na management ni devolved ni MCA ni marekete mucamanio uhoro wayo no nani ni nduikite approach ni community na ni marenda to draft kindu gitagwo petition thiini wa bunge na ni ngumathikiriria tondu ndingirega kurehe mateta mao nigetha thibitari no icokerio muingi ne teithie tondu ina machini njega mugunda ni wa community wa heanitwo ni andu wendi wega wendi mwega koguo nigetha kathambara ri matige kugia na thina uria menaguo tondu thaici gutari thibitari andu othe kuma Thugunui kuma mwena wa Manera kuma mwena nginya wa Ecariria matingiona gwa kurigitirwo mathiaga kuu ndagweta St Joseph St Mary's town PGH kana Girigiri na ni thabari ndai koguo marorere mena kiuria kana mena concern yagirire kurora good by the way Girigiri hakaina na Karau hakaina na Karau mweno mwe tondu guo wa Gacino ri ni atuma message yaha ni mundu wa ngundu kuria na Ikuru arajira Kamau era muhesh manyitanire na mubunge wa Karau Njuguna wa Kiaraho wamalizie tamaking of Tumaini Mawingu Kanyerere to Gilgiri Road ni guteithiriria muno andu akanjuire ward na matura maige ma in fact ku nikuo kukuete andu akwa amuri that ward sub location itagwo Gitari tondu fareo yumite mwena wa Tumaini gakinya handu twita Kanyerere ikarugamira hau na ni turuite nayo muno na Kiaraho in fact tamu ino tutiri ndungi twikite na Kiaraho tiga kufuata fareo na ngingira bunge kama udafuata kara mishiga nona tukiamba tukigia na bahati ino ya langa kunyitana na Kifeferi already ni ikiritwo
nä rekirwo rami na isawa koguo ĩrĩa tũtigĩtie nĩ ĩno ya kuma Gĩtare gũka kuma Kanyerere gũka nginya Girigiri town tondũ nĩ ga kilomita ga 15 na tamu ĩyo ĩngĩ 15 kilometers tamu ĩyo ĩngĩ nĩ yahanĩte ta yaheo mbeca igĩcoka ikĩwithdraw koguo na tuoka kũrora rĩ twakoraga nĩ ta yahetwo mbeca maratathi-inĩ no ndĩekirwo koguo rĩ nĩ tũrarũa nayo na nĩ njũĩ no ĩkũgĩa na njĩra no in the meantime ona ĩtakĩte rĩ nĩ moĩ bara ĩyo ndĩathiĩkaga thaa icio rĩ nĩ ĩtuĩkaga motorable wakora harĩa ha stock nĩ twĩkĩrire nginya slab tũkĩmĩkoroga yarĩ njũru mũno koguo na tũkĩmĩaramia harĩa ha nuthu tũgĩte maĩ koguo nĩ tũthiĩte tũmĩ-improve haya ũngĩkũragia ciũria no wega ningĩ ngagĩthoma message yoka njega tondũ he mũndũ ũranjĩra kama ũgeithia Mheshimiwa Martha Wangari no mwĩre nĩ arutĩte wĩra mwega na mũno ũhoro wa thitima na drainage town ya Girigiri ũyũ etagwo Grace na arĩ Girigiri town. Thengi mũno Grace ndĩreciria ngĩingĩra wathani ndio wa Girigiri Kamau mbara ĩrĩa yarĩ nene mũno kũngĩaurire Girigiri maĩ marũgamaga town na ona cukuru hau tutaga DEB kwende twa hostete deputy president 2018 cukuru yahingirwo ni health ira riu ni undu wa maĩ tondu ndĩikarĩkaga na nĩ Girigiri ni flat koguo maĩ maumaga highway magoka maingĩrĩte town koguo na rami cia town itiraikaraga wega koguo thaa ici nĩ tũthondekete na Kenha nĩ yekĩrire mbeca 52 million na tũmĩbuatĩte mũno rĩu nĩ haha handũ hetagwo hau ha fresh na Oasis Church tũrenda kũrĩkĩrĩria in the next 1 month nĩ gũkwekĩrĩka na nĩ njũĩ nĩ koretwo na concerns na tũgathikanĩrĩria public participation na maũndũ maingĩ na thitima nacio reke ngwete tondũ ndĩreciria ndoire constituency ĩno ĩrĩ less than 50% na nĩ ndũĩte mũno ĩnduma mũno na nĩ ndũĩte mũno bara nene kuhakikisha atĩ andũ nĩ mekĩrĩrwo thitima ona thaa ici ngĩkwĩra ndĩna schemes ta twĩ ndirathi na mbere kuma Coka Karũnga Ngeca ya Karũnga Ngeca ya Gĩtangwanyi Mĩthũri Ngĩmu ũthiĩ nginya Gatamaiyũ ũthiĩ nginya mwena ũyũ ũngĩ wa Sida mwena wa Thũngũrũi mwena wa rũgongo rwa Kasambara Ecariria Rũĩ ndĩna projects hakuhĩ 20 irathi na mbere na nĩ wega ngwete tondũ kũrĩa akora mokĩte makageria gwĩtagia andũ mbeca na nguo tondũ ndĩronete andũ magĩcomplain na Facebook ndũkarute mbeca o ciothe angĩkorwo wĩ within 600 meters mundu ucio aragwitia ngiri o report office yakwa nigetha tumifuate ni undu wa andu aya mena ungumania na kuhenia andu riu percentage igana atia tukinyitie riu 68 turorete 70% koguo hari mĩciĩ 10 mĩciĩ 7 ni tũrathiĩ wega hau nĩ hega thengio kwĩ mbeca cia andũ akũrũ citumagwo mundu ya aranjĩra atĩrĩrĩ kama ũrĩa Mheshimiwa Martha Wangari na tuhe macokio mega kone kwenye horo mbeca cia andũ akũrũ a Girigiri ciĩ moko-inĩ ma cartels. My dad is 84 years old and my mom is 74 years old na hawajaipata hizo pesa na nenie matumaga ngamaurerie mbeca icio uri ndungiuga wacio hari ndungiuga kama utondu ona umuthi ungirora order paper yo umuthi okorwo kuri kiuria kiuragio almost every session ni kiuria kia mbeca ici ciitagwo inua jamii tondu idea yari njega na president augire at least o mundu wakinyia 70 years ni ukuhota kuheo mbeca ici cia andu akuru na to Girigiri njuge ino ni problem ya Kenya ngima tondu for the last 3 years itire cia update nginya ria no menya gutanaga andu 70 o muthenya na unfortunately kurio makuaga no ndihotete gu clean register eno na ndireciria to ndiroritie ministry-ini na ndiraria na coordinator wa Girigiri wetagwo Jane na aranjira ati mweri uyu ungi niguo makuhota gu clean register yo aria mararutitwo ni system macokio na aria mena issues ithondekwo na njuge hari thirikari ndĩreciria nĩ ũru kũhenia andũ akũrũ hau tu nĩ kaba tũtangĩagwetire tondũ rĩu andũ mokaga tarĩu ona ndĩrarĩ mokaga tũkĩhingũra mirathi na kĩ ũkona mũndũ nĩ mũkũrũ nginya gũthiĩ nĩ thĩna no ndari ona mbeca icio kana ũgakorwo ngi nĩ aronaga ningĩ igatiga gũka koguo no nginya tũgĩe na njĩra ya atĩ ĩkorwo ĩrĩ automatic ote wata nĩ mĩaka 70 ũkaingĩra system-inĩ ũtagũtinda ũkĩgiĩ kana ndĩreciria rĩu huduma number data ĩrĩa tuoire andũ a magĩrĩire gũkorwo magĩcinyitithania na ICT ministry wata mĩaka 70 the following month ũgakorwo ũkĩona mbeca ciaku nĩguo tondũ menye mũtumia kana mũthuri gũkinya mĩaka ĩyo aciari ũcio makinyĩte first of all mbeca icio nĩ ngiri 2 mweri ona ithiaga ndawa-inĩ wĩna arthritis wĩna cukari kũmanage ikoragwo ire thĩna mũtheri koguo nĩ wega tũmarore tondũ ndĩreciria ona okorwo kũrĩ andũ magũthwo hĩndĩ ĩno ya covid nginya gwakwa
ni andu aya akuru na kohi mena kauteithio kaure ni mangehota kwinyitirira hanini jajo ni akinyira gwaku andu mathecagwo ni metikirire ni kware na kaundu ga kuregera hanini no riu andu ni metikirite guthecwo na governor ni twaranagiria nigetha cioka igatangathwo koguo the MCAs nao mari ground nigetha magatangatha haria mathare ni ratheca no magatangatha gwa stoko nigetha andu mathecwo na no njuge na njire andu agwitu na andu akwa metikire guthecwo njanjo ino na ira kama ndiraririe bunge ndirauga no nginya tukinye handu vaccine ino uria polio iheanagwo kia hinya andu maheo kia hinya tondu riri kama yake kwa witukio wakwa ti wa njanjo ona andu akavonokia aria maregaga ciana iheo polio mathia makanyitwo nginya ni borithi tondu ni against the law mwana agerire kuheo njanjo kana ni witikitie kana ndwitikitie tondu riri kama tutingikinya turakinya ni turakuona ndenda kuwa andu marakuona rate nene muno ona ungiuria heshimiwa na ndiraugirira mieri 3 mithiru ni mathiko taru ona thaa ici twina mathiko ta 10 thiini wa constituency yako every day kuri andu turathika na marathie aingi ni covid andu anini andu akuru koguo ngeciria tondu covid ni hutitie icagi angikorwo ni tukwenda gucoka maisha maitu ma kawaida tuhingurirwo mikawa tuhingurirwo nginya irafu aria mendagia irafu njohi cia halali tuhingurirwo nginya makanitha wega tuhingurirwo matatu andu metikire kuoya njanjo nigetha ikorwo ati twina kindu gitagwo herd immunity ati tutikugwatania ona wanyitwo ni covid ri ndugutwarwo gitanda-ini na ndukwaga ICU tondu like in the last one mweri umwe muhituku Naikuru kurari kuihuru uhoro wa itanda ona girigiri cases wathi hau thibitari magukwira makagia case 5 muthenya ikarifarwo Naikuru ikarifarwo Naivasha nigetha tukinye kindu gitagwo herd immunity na hoye tugikinya ati ni githurano kia mwaka uyu tondu githurano no giukaga na uingi wa andu tukorwo tu vaccinated at least 60% ya andu afuru ya andu na ituike kawaida na ituike kia hinya ndresi in fact twagerire kuga kia hinya nigetha tandu tarimu ri kama uri turamitua optional niki he mwarimu tondu menye mwana ni karia tondu ndikumuhota arimu itu tuthikite ingi muno ni undu wa covid koguo twitikire tu ta mwaka uyu nani ne thikite andu ni kuritu tigana haria Ngai atoragia ukiuria ni Ngai atuteithie tu no riu na gituteithagia na ithu twiteithie he mundu etagwo David aranjira kama uria mweshimiwa wa Ngari uhoro wa barabara ya Eburo uthie Girigiri no kumemenya ni ngumemenya na bara yo ni yakera na ona thaa ici no turame maintain ndreciria ni tugeretie muno kume maintain no ndikwenda njugi ati ni hetwo rami iyo ndikinyite stage ira tusukumite ta ya Gitare no ni njui kioneki kiria ndina kio gia guthie na mbere tungirikia ya Gitare bara iri ingi ina fata muno ni kuma Girigiri guthie kundu gwitagwo Eburo nigetha thiurukite ona president ni amegwetete koguo no ndiramefuata onayo Eburo mwana uriku kuria rugongo wahituka ugithie Great Rift ungiingira Murindat uingirira ha Murindat Petroleum Training Center haha utanakinya Weybridge ungithie ukinye utanakinya Great Rift Valley Road uku branch on your right ni kume access na no me access kuma tauni kure irima-ini ni kundu kwina mutitu kure irima-ini kundu kwi mutitu na kundu kwega kure irio nyingi kure mbembe kure waru koguo bara yo ni very key ingihingura itura riu na njira nene good riu ni ukugete wina cukuru 110 ciothe ni urutire wira ni hutitie ciothe na irita hutitie ni hende gucihutia na ndireciria ona ngicirora tu generally ndireciria kuri cukuru in fact ta elementary award ndireciria ri tahutitie no Ole Sultan na kuu ni twethete wa Fadhili athungu magatuteithiriria koguo ni tuthiite tukanyitana riu ni hende kuingira kuo na ndakwira ndahingiire wira kundu gwitagwo Muga na miti mingi Mandi Muga secondary ginya ni twenjete mai bo ahule ya mai koguo community yo gathie cenjetie primary ni hindi turacicenjia tondu irari njuru muno tukacithondeka wega tukarenovate tugecenjia ginya mabati na tugekira ginya iti tondu aciari nao ni maremereirwo ginya kumwetia ngiri ya kurehe giti igakorwo ri thina uke ginya kundu gwitagwo Ndifai uke kundu gwitagwo Muriricua uke kundu gwitagwo Munanda uthie ginya Tangitano uthie ginya kundu twitaga Meri na ndirari kundu kungi gwitagwo Kapkures ndirari kundu gwitagwo Morop koguo ngeciria ni hutitie matura mothe woka mwena wa Malewa West ni tuhutitie Gatamaitho tukahutia Kangari tukahutia Nyondia tukahutia St John tukahutia St Andrews na tukahutia Loldia haya he mundu andumira bica ya cukuru etagwo Utumishi Primary no rudara kiuga imwe no Utumishi ire town Gilgil Town Ward na nyitanite na Utumishi Academy na ni cukuru ici cia betio cire cia thigari mostly no ni tuciite in fact for the first time ni turamiheire mbeca cia CDF na tugaka irathi ideku already koguo ni njui mari ona challenges
matirikitie but no tugucoka hindi ingi tondu ni cukuru wa bao well ti othe tondu ndirari kuo muthenya ungi na nitumicenjetie muno na cura igacenjia muno koguo already na irathi igiri njeru ono kimio na bara ni kuona ni ngurani koguo ndireciria challenges iri mena cio tondu ndathiurukire ni kuria uhoro wa kurira uhoro wa kitchen ugakora kuri ona tundu turi okuo tukubatara gwikwo na woka town naguo cukuru area e town center etagwo DB yari cura njuru muno in fact ndameingirio na ndietikagia riu tumicenjetie na turathi kirathi kia muico renovation tuthondeke nginya gate na tucoke tuthondeke nginya administration uthie Garrison uthie Gilgil Girls uthie Gilgil town ndirecia kuri kundu tahutĩtie but kiria kina bata muno Ngomongo ciana cia Ngomongo itiari na cukuru na ni ciathia kuraihu muno na tuthondeke irathi igiri already na ni jo cukuru ni kwanjia operation na igukorwo igiserve ciana nyingi muno thiini wa area iyo uhoro wa secondary ni ngugwetete no ni turongerera secondary handu hetagwo Kamathatha already na mwarimu na hau ni turenjire borehole tutaithiririo ni jeshi uthie nginya Kigogo ni turenjire mai na ndreciria in Maitenya Kamau ni njui mai matiari ma mubunge direct no ndaugire utari na mai ona cukuru itingiruta wira so in Maitenya ni hutĩtie na ngenja boreholes 8 a record 8 kuma twendane nginya turenja Kikope thibitari-ini tukenja Thugunui cukuru tukenja Mahiga tukenja Muga tukenja Nyondia na ni mai maranyuo tugacoka tugoka Kamathatha na Kigogo haya ciurigire nigetha tuhomuke mundu wetagwo Beta Joseph niwe kwa uhoro ucio wa thukuru cukuru cina iria taito ni cina taito digital arauga what has gwikitwo ate anga JICA and mostly the schools na taito digital kuri cukuru cina taito na ni ngwenda kugweta tondu ni twirega kunyitana na governor tukigeria kurehera andu taito hakuhi so kuri twahotire kugucia taru na ya cemi ndiari na taito na ni tumihete tha ici na ungirora na icio aroria horo wa JICA ni tuthondekete hau ndogo ni tuingirite gutiari nginya cioro ni tuthondekete na ni turoka guthondeka nginya borithi oi hau nigetha ige na cura njega koguo kuri maundu maria turathi namo na mbere na cukuru no nginya no tongoria nao a cukuru magucie uhoro wa taito deed na macukume muno na mateithire kuria tungihota tondu neyo ya cemi ni ithu twateithiririe tukiriha ngiri rate bai kindio na makicoka kuheo taito haya he mundu etagwo Jeff aranjira haria Kikopere hakona idle transformer Kikope Ruda Estate haya kweruda ni kuri Ruda mwathire na mbere Kikope kuri Ruda kuri teachers turi andu mwebere ni ndona riu hena transformer kwa idle hau ni moritie thamio nekwenda kumenya kurathi atia na nitukiandika marwa uhoro wa transformer yo na njuge to iyo Kamau in fact dathiurukire the whole constituency tuki-identify transformer more than 60 iri tarahuthika uria kwagiriirwo akora transformer ihandu iraserve mundu umwe kana iraserve andu eri na ngiandikira Kenya Power nigetha tuhote kuheo kuri iri tuhotete ku maximize kana guingiriria andu micii ta ya Muthaiti ugathi Munanda no riu woka kuri imwe bado cirio wa indo na Kenya Power ni mathia kahora rimwe tondu bauga matikire na mbeca cia kuigana no turamenya ndiramenya he matura maingi muno thiini wa Kikope Vumilia hau IDP ni metereire thitima eno muno in fact ni turacithimira turoya maratathi andu igana ria 50 hau ni twikirite hau handu hetagwo Serenity area yo ni twikirite Trinity ni twikirite na tugekira kundu gwitagwo Bandas na andu akasa mnao ni njui no metereire koguo ndina matura maria njui andu me raini-ini ya kuona thitima good renda tuikirie no tugithi guikiria ri Ngugi wa Thiong'o erare ne aratucogotha kia wega ka kia uru arauga atiriri ati Kamau kai urahete matha mucimo matha wa ngari ciuria tondu aracicokia wega uguo questions well answered asante and she's giving hope to the people of Gilgil. Thank you. Acha ndiramuhete ciuria in fact no aga ona tutiaritie no kiria tu no thimu turahuraniire ni ru maraciria ati katurari handu ndiragubangira ciuria ona ungibangira ndungimenya matura maya ni uria ndindaga na andu akwa koguo ni ndimoi ningi nona mundu mugi na mutongoria muthomu undu ucio ni mwega muno ni ndona ni urahota ku understand maundu maya na ni urakenia andu heke ngeite gukuria giatumwo ni mundu etagwo Saimo kiu ndikuria muheshimiwa Saimo okay ndiretikaniria nawe no etikira kiuria kiu ndikuria muhesh kunywa gatubia uko na mai ni twareherwo mai titagoko kumago
netwashoka Gilgil tuna mheshimiwa Martha Wangari ni mubunge wa Kondogo na thurio na kiama kia Jubilee mbere yo ari senator wa kunominatwo ni kiama kia UDF mwaruta wira na Mudavadi twanaruta wira na Mudavadi na kiama kiu no wene ndiguhete history yakio ni ithu twakiambiririe na tugigacoka kumwita on board twikarite na kio ta mwaka umwe na ngiririkana 2014 nginya ni anyikatite twatwara na igoti-ini no ndagicindire na tugikibanga na nikio wonire na hindi no tukinyitithania Jubilee ni mwenyewe ni ndari na certificate na ni ndokire nayo riu andu acio monaga ati Mudavadi Raila urengiwa ni atiriri Gideon Ruto andu othe ri thaici kiharo ri andu marekererio metetere tondu giki gite ni njiraga andu na kiagirigiri ni njuga ti yakwa kia nyumba gutiri mundu uma na kio muci andu metikirio mehanie na ithuĩ ta wananchi ri tugakorwo tugikama kiria kiingi tungihota kuona koguo ngeciria ati Mudavadi tariu ndirakwira Kalonzo ri ni arokite gwakwa ni arokite Naikuru Mudavadi ndaigua ni aroka ringi Raila ni aroka reke andu methe kura Gideon onake ni aroka iyo mundu ehanie nigetha at the end of the day ithuĩ ta aikia kana aikia akura ri makorwo ni makuhota gucagura the best no urengiuga ni atiriri kama ukwaria mari kuri ara makihanyukire kuri ari angi na ni gugu take some time andu mangigakinyanira gukinyanira tondu kuri ungira deputy president ona thaici no deputy president na tondu ni ahuthirite gite kiu giake wega na guthiururuka riu andu marageria kumukinyira koguo ni andu mebange andu macemanie ground thengio reke thoma message cigana na cia kuma kuri ya Gilgil tondu andu Gilgil ni mwendete inoro message ici ni nyingi muno matumite guku tariu hari mundu witagwo Mama Kevin kuma Gatamayo arajira Kamau uliza Mhesh basari basari ni ikarite kuma to apply tutahetwo ni gwenda mheshimiwa aniambie mambo ya basari mrugoro gwa Mhesh urore uhoro wa Gilgil Girls tunalipa bei kali sana za BOM tacoke icio ciari Mhesh ni cia githomo ni cia githomo na njuge Gatamayo tariu na secondary Kamau ndreciria last time aria twaheanire cekire nene muno yari hakuhi 200,000 yathire Gatamayo secondary ni undu wa guteithiriria ciana citu no nginya twerewe ritarire kurari kuritu hanini tondu ciana cia form 1 iraingirire gatagate wa mwaka koguo turambire kuhe ciana cia form 1 thaicito iraingiria cia university ugakora basari uria ciaheanagwo nyingi riu ni iranyihite hanini no gutire cukuru nginya ria iharia itagwo North Karate special mwena ucio wa Marewa West tutaheaga basari na ciana iriheagwo twambaga guthuthuria ikavetwo nigetha tukamenya iri fataire muno ni njo yothe ni mafataire no iri fataire muno tukamba gucirora ciana cia ndigwa ciana ciena mawathe kana ciari ao mena mawathe ni tumahea gicunji kiao kia basari koguo thaici ni tugweterera tondu no nginya tuthie the next trench koguo ni magweterera hanini uhoro wa Gilgil Girls ndikwenda gucomment tondu ndiwe marariha cigana cia BOM ta muciari ndreciria kungikorwo na issue twina office ya githomo thiini wa Girigiri mundu angikorwo na complain ni wega report nigetha imenyekane ithuthurio na njira iria yagiriire tondu ndreciria ministry ya education na president akoretwo clear ati mbeca iria ciagire kurihio cukuru ici cia extra county cigana o kana cigana uri ungi good wathomeire ke university mheshimiwa Martha ndathomeire kindu gitagwo Bachelor of Science in Statistics Chiromo na ni ndari secretary wa kiama kia science students mwaka wa mbere ngicoka ngituika vice chair ngicoka ngituika vice chair wa Sonu yothe ya campuses ciothe wanjirio tongoria tene na hau niho ndaingiriire riu Warembo na Kibaki na ngiingira thiini wa siasa cia bururi hindi yo ni nguririkana Warembo na Kibaki mwena nginya Macigakuya twina Macigakuya agicoka agithie DP na twamwitaga maso wa DP hindi yo koguo twina history nene ona kanini kega twari nao Asakaja twari nao ugakora twari the same team iria riu twacokire gucemania bunge twakindene hanini mundu rada kwanja siasa ri aingire thiini in fact ndaragia mathiko-ini ma mwiritu ucio turathikire wetagwo Alice anjiraga ndimuteithie uria guingira kiama fulani ngimura first of all no nginya show up onekana nigetha andu manote wikuo na wonanie niki ungirehe metha-ini na ndreciria utongoria ni guku identify na ni ugukura gisiasa tondu ni uria ndari hindi yo Warembo na Kibaki tiguo hana thaici ni njuhohigite hanini na no ndiranora angi mari thutha wakwa good riu murita wita mutongoria njetikiria njuge ti tondu ni uria ukiumbitwo wi mutumia na mukirikuo atumia aria mari utongoria ni kwa na atumia magavana senators na abunge ona MCAs
nä å ndå å rä kå gå turaga wona atumia arä angä kana wä kagwo nä atumia arä angä ciaca-inä atumia arĩa me å ngä enda kå matara marä å tongoria-inä tondå ta rä u rä itegå katä rä nä tå rona kwä na mä rengo rä u tha ici kwä na må rengo wa å rathiä na å guo na å ngä å rathiä å no rä mo nä å kå igua mä ario ngä rario nä atongoria atumia å karigwo handå wa harathiä ndäreciria Kamau utongoria wa atumia ndå rä wahå by the way twambĩrĩrie hau na nĩkĩo harĩ constituency 290 atumia twĩ 23 njĩraga andũ tũtikinyĩte nginya 10% tũrĩ thĩ bado koguo ũgakora atĩ mũtumia angĩgakinya nĩ gũthurwo maũndũ marĩa akoragwo ahĩtũkĩire nĩ maingĩ mũno na njuge horo ũcio ũrauga horo wa mĩario Kamau rĩ ũrĩa ingiuga na kũrĩ atumia na arĩa marĩ thutha wakwa rĩ athuri kũrĩ maũndũ mũngiuga inyuĩ na muoherwo no mũtumia kũrĩ ũndũ angĩgweta age kuoherwo mĩaka yake yothe kana ũndũ angĩka na ngũkũhe example ya tuge ta Waigũrũ na nĩ ngũmũgweta tondũ akĩrĩ hĩndĩ ya NYS akĩandĩkwo ngathĩti-inĩ ciana ciake ikĩandĩkwo ndĩreciria kũrĩ aya angĩ ũrona thaa icio na KEMSA githĩ ndĩrĩ ngathĩti-inĩ ũmũthĩ ndũngĩigua ũhoro wa ciana cia andũ kana relationships ciao ĩgakorwo irĩ nditũ na society ĩgakorwo ĩgĩkũigĩrĩra gĩthimi-inĩ kĩritũ kũrĩ athuri koguo tũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo hard time tondũ rĩmwe nĩ kwenda ona gũcokio nawe wĩ mũndũ nĩ ũkũrakara no ũkona ona wacokia we nĩ ũkuoneka mũũru koguo no nginya andũ mathime mĩario na njuge atumia siasa citũ Ngai nĩ atũhete kĩndũ gĩtagwo soft power kana gũthaitha na kwaria kanua kega hĩndĩ ĩyo na nĩ ũkũheo kura kũrĩ gũthiĩ kũrumana tondũ siasa cia irumi turutaga wĩra kana gũcinũrana koguo ingiuga atĩ tũhũthĩre kĩheo kĩrĩa Ngai atũhete gĩa gũkorwo twĩna power ĩtagwo soft power ya gwetha na gũthaithana no njuge atĩrĩrĩ Kamau tũtirathiĩ ũru mũno tondũ for the first time twĩna nginya CJ mutumia na reke ngwĩre ĩyo nĩ history nene no ngwĩre atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Mutunga aumire rĩ kana Maraga aumire rĩ no waiguire Mutunga akĩaria no hĩndĩ no Martha Koome oya gĩtĩ marokĩrire othe kuma Mutunga nginya Maraga nginya nĩ gũkorwo korwo ti ũngĩnjũria korwo ti mũtumia matingĩokĩrire nĩ gũkũhũthia already na magatua ndũrĩ ndũkũramenya nĩ kũmũthia kana nĩ kũmũtara magire gũtara acio angĩ nĩkĩ mataro mokaga rĩrĩa he mũtumia no ngauga atĩrĩrĩ Ngai nake rĩ nĩ atũteithagia tũkagĩa na ngoro nene tondũ Martha nĩ akirĩrĩirie mũno irumi hĩndĩ ĩno ya majaji na kwĩrwo agĩrĩire gwĩka ndwagĩrĩire gwĩka ndaheirwo nginya ihinda rĩa gũikarĩra gĩtĩ agĩthiĩ gũikara ũguo already andĩkĩirwo marũa kuma every side koguo njuge gũtikoragwo gwĩ kũhũthũ no nginya twĩyũmie tondũ nani njugaga ingĩtua nĩ kũ give up rĩ ndoraga tũirĩtu tũrĩa tarĩu ndĩraragĩria mĩtĩ mĩingĩ na Kikope secondary juzi tũrenda gũtuĩka taniĩ ũngĩtuĩka nĩ ngũ give up rĩ nĩ kuga ona orĩ watirĩ na hope ya rũciũ koguo arĩa twĩkuo Hester ndĩrĩga gwĩkwo nĩ andũ twĩtaga kĩwopa atĩ mũtumia angĩrũgama akoragwo na chance ta ya 50% ya gũcagũrwo niĩ ona girigiri taũni thaa ici MCA nĩ mũtumia ũgakora atĩrĩrĩ twĩna chance njega na ũngĩrũgama na kwĩyumĩria kĩrĩa kĩbataranagia nĩ ũgĩe na ngoro yũmĩrĩirie tondũ namo maũndũ magũka maingĩ na nĩkĩo andũ aingĩ meheragĩra koguo no nginya ũgĩe na shock absorbers njerũ cia Monroe iria njerũ tondũ atumia nĩ mũkagwo atĩ mũhũragwo mũno reke ngwĩre Kamau nĩ ona maũndũ marĩa tuonaga ona mitandao-inĩ mamona ngĩthoma ngarigwo ũcio nĩ niĩ ũkarigagwo haija ũcio nĩ niĩ magatua nginya nĩ makũĩ gũgũkĩra mawe nginya bedroom na ti andũ ona makũĩ matirĩ macemania nawe koguo no nginya ũgĩe na ngoro na shock absorbers cia kũigana na tũmenye atĩ ihinda ritũ andũ maumĩre ona tũgĩthiĩ gĩthurano gĩkĩ kĩa next year atumia meyumĩrie kana nĩ MCA ũrenda kũrũgama just go for it umera siasa cia irumi tweherere no na tũmenye tarĩu ona Naikuru na Rift Valley andũ arĩa makũrehe ona thayũ nĩ atumia tondũ rĩrĩa kwĩna mbara kana ngahĩha andũ arĩa monaga ruo mũno nĩ atumia kũrana ciana ciao kũragĩrwo athuri koguo no nginya tũkorwo na ithuĩ voice of reason kana tũkorwo na ithuĩ twĩna mĩario ĩngĩrehe thayũ na kũiguana na kĩũria gĩatũmwo nĩ Mwangi wa Hirarĩ wa Forward Sacco uria Muhesh Martha Wangari barabara ya Kikope kunyitana na ya Fagaria ibangĩirwo atĩa tondũ nĩ gũteithia mũno andũ amwe na wa Naici nĩ ndĩretĩkania nake nĩ hutĩtie njoro tũnyitanĩte na njoro mwena ũrĩa wa Mahiga koguo tiga yakĩrengirwo Naivasha yarĩ nene no yarĩ nene in fact it is 1000 square kilometers 1348 koguo nĩ constituency njarie mũno na iyo bara aragweta ndĩrecia tũranjũka mũthenya ũngĩ tũkauga hĩndĩ ya safari rarĩ nĩyo yokĩte wega tondũ yakĩrĩ na rũkũngũ mũno no yarĩrĩirio Kamau bara ĩyo
kuma Kikope guthie nginya haria hetagwo Elementaita andu twakite borithi thaka muno ungikora guthiururuka guthie pipeline ugithie Naikuru na gukinya nginya Girigiri uthia ku 70 kilometers no we haha huthagira less than 30 minutes. I think the 35 kilometers at most kana yage gukinya koguo utinagia rugendo rwaku na gatagati na andu othe aria marauma nginya Kiambogo aria marauma nginya rugongo rwa Meri na tangi tano kuma nginya Njoro kuma nginya miti mingi game othe mageraga ha koguo kira tugeretie gwikari ni tugeretie kume maintain wegega kuria kwari kurutuka meyo iguru riu ni ragereka no eventually no nginya gako ni gwikirwo rami nigethe hingure itura riu good ndagika ithano mweshimiwa utaririe projects ni ukugete ni kwenda kwari horo wa project cia bata iria wote tokoro gikira andu agirigiri cimahutĩtie na icenjetie uturo wao wa mbere ni kugwetete thitima ni kugwetete macukuru na ni kugwetete flagship ciakwa Kamau ni mai tondu mutumia atena mai kana mwana atena mai cukuru gutiri hindi angikorwo ari sawa koguo ni no turathi na mbere na andu ni ma requestete muno nginya kundu kungi tuthie tondu ni marakiuga ni turona ni urenjire thugunui andu a Ngong magoka andu a Ikatano magoka koguo kuri na kundu kuingi ma requestete ndimere ati no turahanga na tuona mangi no tuguka iria ngihutia ni ati TTI kana Technical Training Institute ya constituency ya Girigiri ni ndi hakuhi kurika na yakitwo haria Munanda CDF yarutire 10 million nayo thirikari ikiruta 50 million koguo gikorwo worth 60 million na yakitwo ni ciana cia hau Munanda niyo mararutaga wira hau thaa ici turenda kurehe equipment na dress ya by next year igikinya April nitugukorwo tukiingiria ciana na uguo ni kuga atia Kamau ni kuga ciana iri ciothe iranyita C+ guthie nathi tondu citithiaga university tugucitwara ku tucithomithie na gucihe kothi cia kutuma njuiri cia welding cia gucinirira cia guthondeka ngari wira wa moko koguo ndira hope ni tugukorwo tukiingiria ciana very soon na cia mbere igana 20 kuma kuri wodi cio ithano igakorwo ikirihirwo ni CDF nigetha twambiririe na to make kick off na njuge ona thaa ici tutathondekete already tutrainite more than 700 ciana ona thaa ici kuri ciri kirathi irathoma uhoro wa kuruga mundu agathie akaruga thambutha house iti akendia kana bonde akendia ugakora mundu ni athomithio uhoro wa njuire ugatuma ya neighbor kana ya mwana ukarihwo 200 gwaku ukanunga gitunguru koguo kuri maundu maria turathi tugikaga na ni turaria na team itagwa Njira pia nigetha ICT center no matwikirire computers tuhote kugia na wifi nigetha andu aria marenda kuruta wira wa online imwana citu na airitu aitu magie na nafasi yo ya kuruta wira ucio koguo iyo ni mwere gucenjia miturire no njuge Kamau iria cenjetie muno ni mai na thitima no horo wa macukuru njira andu no turoka tutirikitie na ni turoka raundi ingi nigetha tuthiururuke kuria tutaingirite tuhote kuhakikisha ni twaingira na ciana citu igie na kundu kwega gwa guthomera na makoro mari comfortable kia muico ukiugaga horo mweshima Martha Wangari nuraigirira Girigiri 2022 kana ukwenda guthie gite kingi kana tatuire mibango ra winayo ukiugaga horo ndreciria ni ndangathite na ngakiuga no ngakorwo kinyang'anyiro-ini na ngakongerwa mo giti giki kia MP ndreciria ni ngwenda guthie kingi andu akwa maranjirire nyambe thie cabaci no nginya hie mena eri koguo nyambe thie miaka 10 riu kuma hau ni ngamenya uria ngebanga hindi yo koguo ona next year ngakorwo okuo na ni ngathie kuri andu na kuu nikuo kura ikoragwo nigetha twiyariririe mundu igirire maria arutite metha-ini na uge ndinarikia tondu gutire thirikari irikagia Kamau kuma 63 ni tongirikitie mawira koguo o haria mundu atindika ri ngauga hari manifesto yakwa nimefanya kana nijikite more than 80% na yakwa yari printed koguo andu ni moe uhoro wa macukuru uhoro wa gwakira macifo uhoro wa gwaka drainage uhoro wa environment koguo ndio ndirikitie igana ikoigana no iria thondekete already ni 80% koguo ni ngakongimera iteriri ni hiyo ni surely ni kinyite koguo ni ngamahoya majokio okuo ringi nigetha ndimatumikire murutwo muge students asante sana asante wacoka nduke mageithia asante sana na Ngai ona we akurathime na thank you muno kuri eroreri itu ndu wa gututhikiriria na gutuhe kanya kau thank you muno mweshimiwa Martha Wangari mubunge wa Gilgil niwe tuma nake thank you mwiroreri haria hothe uri thina mbere na kwirorera inoro rucine Njoroge wa Githĩnji ni aroka tutirihe